haha ingitua gwikinyira haha ri ingitua gwikinyira haha ni njigua ruo na nona ingikinyira na hinya na ni haumaga mai na hakambira kuma ironda ona nakona haha ona ndatua kuhana ta gukinyukia ri haha na kuhana ta gukinyukia ri kuguru guku njigua na haha ri na harati ona ni toria kagira slippers ukaigua rathi nona inene rathi kiumaga kuko na haha ri hana hakona gathina tondu wona ndekira ingikira kiratu thi gukinya uguo igua na hau thiri hena kindu gitigetwo nathi urakinya no igua na horo ha kuigua ruo ri tugeru haha ni nyajirie kuigua ruo ni uria guikarite nona ni kunogete ihinda riu riothe haha ni ndiraigua ruo hau ona ingĩinamia kũgũrũ ri ndaikara ta mathaa mana ri ndaigua gũkitura nona akaigua gũkĩganda wa Githaku TV karibu sana muthenya wa umuthi ndiramenya ati Ngai ni akumenyereire na agakorora turacokeria Ngai ngatho ni tondu uria akoretwo ari mwihokeku thiini wa miturire-ini itu corona irokire na iratutiga ni tondu Ngai ni aratuiguireire tha na ni njui mwaka uyu mweru wa 2021 Ngai ni aguthii na mbere na gwika maundu mega thiini wa miturire itu ni njui Ngai kiria urugamitie mbere yake ni egukuhe tuka itura ritagwo Mathare North gucamania na mutumia wi haha na ni ngwenda twambiririe mwaka uyu na mutugo ungi tuge ati ni wega kwambagiriria tondu mariko mange mauga in the beginning God twambiririe na kuhoya Ngai tondu njui ni rona mbica iyo ibere yaku ni rona uria mutumia ucio ahana kuguru uguo ni wega twitikie Ngai uria honanagia tagwo Jehova Rafa tumwitikie ati muthenya wa umuthi eno hoti wa gwika maundu manene rekei tuhoe mwiroreri mwathani thiini wa ritwa ria Jesu ni wega ni tondu wa uria wikite wega ugatuiga muoyo ndokarugama hamwe na ithui ni thengiu ni tondu muthenya uyu ni watuhe ihinda ria guka kuona mutumia uyu Jehova Ngai thengiu ni tondu mami wa Ruthi ni ukoretwo hamwe nake no karugama nake Ngai ritwa riaku rirogocio we ni umuigite muoyo ona gukite king'uki gukagia na moritu Ngai ni umuigite muoyo tondu we mwene muoyo Jehova gutiramakania ni ndwari iriku imbere yake gutiramakania ni ruo ruhana atia no ni atiriri Ngai we ni wikaga maundu manene we Jehova ni ucenjagia muturire wa mundu riria hatari kuguru ona guku kurwaru Ngai Jehova we ni waheanite kuguru you know how to repair our bodies Ngai we ni uheanaga ciiga cia mwiri ugaciripair ritwa riaku rirogocio ni tondu ugwika uguo ndeta roho mutheru wa Ngai na hinya waku ri honanagia wingire thiini wa gikaro giki uhonie mamu wa Ruthi thiini wa ritwa ria Jesu ni wega Ngai ona aria marwarite marerorera tabarira eno Jehova ona one ndameteria hinya waku Ngai tondu twiraga we ni we Jehova Rafa uria uhonanagia ona o macerere na umahonie tukiambiriria tabarira eno korwo hamwe na ithui Ngai uto guide mwathani na wike wega ni thiini wa ritwa ria Jesu twahoya ona twetikia amen ni wega mwiroreri kuga amen tora ndakwira ni ati twi guku Mathare North na ritwa no riria mundu ni macaria wa Wairimu tabarira ni nguraro cia muturire imwe kwa imwe nginya thiini wa tabarira nigetha tumenye uhoro uria wi mbere itu mamu mwega ndi mwega muno Bwana Yesu asifiwe amen ndona ni urore wina riri wa Ngai gutiramakania ni maundu mariku gereire ni uroneka ati Ngai ni akororete na wina riri wa Ngai ndirenda ugeithie mwiroreri wa Githaku TV then kuma hau tuthie na mbere na kumenyana na uge witagwo atia kwa maritwa njitagwo Caroline Wanjiru na mwiroreri ndamugeithia muno na mukirugama na ithui Ngai amwe atuika wa kumurathima amen amen ucio ni Caroline ndimwe mamu wa Ruthi Caroline riu ri undu ringi ngenda gukwira ni ati ngoro yaku ndikainame na ndikuinama kone ya kuinama yakuire tene na ndugetikire gukinya mwico riu ri no nyende wire mwiroreri
tondu o tiguo waciarirwo niki giathire na mbere ni ndiaciarirwo tuge ndaumaga wira gwethera ciana ciakwa boco tuge ndaumaga wira haha IPZ na ngiuka umenye maundu mangi makorwo me mahithe muno ni ndokire na ngioya ngari namba 25 cia kuma Babadogo nona hau IPZ hau rienderio-ini na ngioya ngari igioka ikinjiga haha Allsops mwena uyu ungi niguo ndokire ndoka niguo da harakati-ini cia guhingira ngari nona ngari ngigitera ngari na igiuka tirita rimwe ria kuingira ngari ni tuge tirita rimwe ria kuingira ngari iyo maundu mangi makorwo me mahithe nda kiingirire ngari ta kama kawaida ni tuge na ndiakoretwo ndaingira biu ndakoretwo ndiga stairs ni gaka ka mbere ona ori ingiriro-ini ni kĩondo ndaigaga ngĩgeria kũgũrũ gũkũ ndaingĩria kũgũrũ gũkũ rĩ kondakta nĩatwĩkĩra gwĩka atĩa ngĩgũtha ngari ndaingĩrĩtie kũgũrũ gũkũ rĩu nĩwakĩmenya ũcio nĩ ũndũ iteharĩirie niĩ no kũgwa ndekire atĩa niĩ no kũgwa ndagwĩra mwana wakwa arĩ ng'ong'o mwana ũcio wakwa ndiramũtigaga kũrĩa guothe ndĩrathiaga nake nĩguo ndagwĩire ngĩkomera mwana no ta kiugo kĩrĩa ndaugire atĩrĩrĩ oi Ngai mwakiuga mũtuge mũkĩnine tuge ngari nĩyakĩrũgamire yarũgama rĩ nĩyakoretwo yeka atĩa nĩyanangĩire haha ĩkĩrangĩra haha ũguo na haha rĩ tuge haha kwagũire njũa haha hathire ngothi ĩmwe mwena ũyũ na haha hagĩatũrĩtwo maita matatũ riu ona mwana eko thaa icio ndina ndio nĩ ngari rĩ mwana ndiarutĩte haha ndagwa ndakomera mwana nona mwana mũgũkũ rĩu nĩwamenya rĩrĩa ndagũire rĩ andũ a wendi mwega rĩ mokire makĩoya mwana ona moya mwana rĩ nĩguo narĩ ikanga nĩtuge andũ moya mwana tuge andũ kawaida ya andũ nĩmokire na makĩnjoya mbica ona thaa ici kona uge ũtũmĩrwo kĩrĩa kĩu video kana mbica nĩtuge kwarĩ ũtukũ nona ko ndĩngĩkĩoneka biũ rĩ he kĩrĩa yonanagia nĩ andũ arĩa moire mbica nĩmahotire kũhũra nginya ngari mbica ĩrĩa ya kũgũithiri ngari nĩmahũrĩire mbica na nĩ ngari woĩ ya gũkuaga na makĩoya ona ta rĩu mbica ĩyo ngĩkwo atĩ no one nĩndanyitĩte ndereba tondũ augaga mũtumia ũyũ ndauma ngari-inĩ ĩno nĩndamũnyitĩte guoko ngĩmũraca kondakta waku nĩwe waringa ngari itaingĩrĩtie kũgũrũ gũkũ kũngĩ ndamũnyitĩte ngĩmũraca niĩ rĩ nyuma ngari-inĩ ĩrĩkũ no kondakta waku nĩwe weka atĩa wagũtha ngari nĩwe wagũtha ngari itaingĩrĩtie kũgũrũ gũkũ kũngĩ na hĩndĩ ĩyo kũrauga kwarĩ ũtukũ nĩ ta mathaa marĩkũ ũguo thaa igĩrĩ na nuthu cia hwaĩ-inĩ rĩu kĩondo kĩ ngari-inĩ thĩinĩ we wĩ nja na ũkomeire mwana tuge kĩondo kĩarĩ thĩinĩ no akĩmenya rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndagĩkire hagĩa na impact ĩgĩcomokana ndakoretwo ũrĩa ũthiaga kũigĩrĩra ũguo tu ona mũthenya ũcio reke ngwĩre maũndũ mangĩ rĩ maũndũ mangĩ nĩ makĩriga tondũ nĩwona nĩ mũndũ ũtũrĩte akuĩte no hĩndĩ ĩyo rĩ ona nĩndigagwo ingĩhota kuga atĩa tondũ agũthire ngari na nĩaranyona ndĩha haha na niĩ ndĩha agũthire ngari ĩthiĩ ona wamenya na niĩ hĩndĩ ĩyo nona ndagĩkorirwo na ndakĩgũire rĩu ona andũ tuge nĩ harĩ ona ũingĩ wa andũ arĩa athire gũkana ndiuma ngari-inĩ ĩyo akĩrwo nĩ andũ aca mũtumia uma ngari-inĩ ĩno na niĩ ngwĩhoka andũ acio marĩ maumĩra hau moyage mbica rĩ kamarĩ ngari-inĩ ĩyo arĩa rĩu monire gĩko kĩu gĩgĩkĩka njũrie rĩ gũgũcoka gũthiĩ atĩa after rĩu nĩ wagũa nao nĩmanjoire na wĩna mwana
nĩ manjoire na makĩndwara Guru Nanak. Ngari o yo na ndio kana volume yako ganira thiĩ o ngari oro ĩyo nĩ manjoire na makĩnjoya makĩndwara kĩ Guru Nanak. Guru Nanak. Ngĩthiĩ ngĩheo first aid no tuge nĩ mendaga gũthondeka makĩnjũria wĩna insurance ngĩmera aca ciringi 50 ngĩmera ĩ hindi nĩguo rĩu nĩtwandĩkĩire referral nginya kĩ Kiambu nginya Kiambu ngĩtwarwo Kiambu ona ndathiĩ ndiabatire tuge ndiahotire kũhũrwo mbica hau mũthenya ũcio ndiahotire kũhũrwo mbica mũthenya ũcio tondũ hĩndĩ ĩyo mbica nyamũ ya kũhũra mbica rĩ ndĩarĩ na kĩrĩa yarĩ tuge yarĩ thũku rĩu ndakĩrarire na gũkũ gwakwa nĩ kwauraga mũno tondũ ona hau ndagũthwo rĩ nĩ ndaurire mũno no ona ndĩ ngari-inĩ ngĩtwarwo Kiambu kũgũrũ gũkũ no kwauraga mũno na harĩa ndathire kũigwo bado nĩgetha nĩgetha ũkĩandĩkithie kũgũrũ kũu no kwaurire mũno ngĩcoka na ndũgetĩkĩre gũthiĩ thĩ mũno volume na tũgĩkĩandĩkithia ũrĩa gwagĩthire na ngĩkĩheo gĩtanda ona twauma kwandĩkithia ndagĩtwarirwo wodi wona ngĩadimĩtwo na ngĩheo gĩtanda ona ndaheo gĩtanda rĩ tige gũgĩthiĩ na mbere na kĩrĩa gũkoma rĩu thibitarĩ na nĩa magũtwara rĩu no aya nĩo mandwarire ngari ĩno yakũgũtha nĩyo yagũtwara Guru Nanak yacoka yakuoya Guru Nanak magũtwara Kiambu okay na nĩ andũ moyaine at a personal level tondũ nĩ magũkuaga ndereba nĩ wamuoya atĩ ũyũ wetagwo Kamau ndereba ndamũĩ kũmuona no ũrĩa njũĩ rĩ nĩ ũyũ conductor conductor nĩ ũĩ nginya rĩtwa nakĩ nĩ mũndũ ũĩ wega njũĩ rĩtwa rĩtwa rĩake nĩ njũĩ okay reke twarĩrie nĩ mũndũ ona ndĩrathiaga hau akangua mwĩroreri wa Gĩthaku TV ũguo nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Caroline araheana rũgano rwa ũrĩa onire accident na angĩkorwo we wĩ conductor na nĩ ũkuaga andũ menyagĩrĩra mũno ũkagũtha ngari mũndũ ataingĩrĩte tondũ tiga nĩ conductor wa gũthire ngari ngero ta mũthemba tondũ ndĩngĩonekire so nĩ wega kũmenyagĩrĩra wĩra ũrĩa ũkoragwo ũkĩruta na ũkaũruta na wagĩrĩru ũkĩmenyaga atĩ ũgatuĩka accountable mbere ya Ngai. Ndĩrenda nyambe ngwĩre atĩ mũtumia ũyũ ndĩna maratathi make maronania ndĩna ĩtagwo case summary kana discharge summary yake ya Kiambu hospital tondũ nĩtũgũkinya kinyĩra ũrĩa gwathire ekũ Kiambu na ĩronania atĩ admitirwo mweri 28 mweri wa 11 2018 agĩcoka akĩdischargewo mweri 13 mweri wa 8 2019 ũguo nĩ kuga aikarire Kiambu hospital level 5 aikarire mĩeri 9 kũringana na ũrĩa ndĩrona haha handĩkĩtwo na ĩyo nĩ ndarĩkania nayo na nĩ ndĩrona aingĩra thibitarĩ mweri 28 karatathi karĩa nyandĩkĩirwo haha nĩ twendaga tũkaria maũndũ maya nĩ tondũ wa andũ arĩa mena ũgĩ wa maũndũ ma kesi ta ici mawakiri na andũ arĩa mangĩkĩyumĩria nĩgetha gũkĩmũteithĩrĩria maũndũ maya makĩhane nĩ makĩgĩa na ũhotani na akĩone kĩhoto gĩake nĩ maripotire kana kesi ĩno nĩ yaripotirwo kũrĩa Kasarani police station yaripotirwo mweri 7 yaripotirwo mweri 27 nĩguo ndona mweri is it mweri 27 yaripotirwo mweri let me lead reke thome ũrĩa OB number ĩno yandĩkĩtwo 7/27/11/18 ndĩreciria nĩ mweri OB number ĩno nĩyo hihi 7 mweri tondikio maũndũ maya ma borithi mweri 27 ni mweri wa 11 nĩ taguo ndĩrona tarĩ gwa reportirwo no ngari reke ndĩmwĩre ngari
nigetha tuthie accident ni yekekire accident yekekire mweri 27 oh yeah yari kekire mweri 27 ni mweri wa 11 ngari yari KBT 160L KBT 160L niyo ngari iria yekire accident iyo leke tuthie na mbere tumenye uria gwathire kuria Kiambu wakinya Kiambu ugikorwo macini ni thuku ya kuhura mbica ndikiahurirwo mbica muthenya ucio koguo ndahurirwo mweri 28 niguo ndahurirwo halafu wahurwo mbica gucoka guthie atia wala ndahurwo mbica ndahurwo mbica ngoka ndathire nayo thieta no ndiakoretwo ndathomerwo ngero ko guthiete no riu kwa mweri 28 mweri 28 kwari 27 koguo rucio rungi thaa kenda na nuthu niguo ndatwarirwo thieta ona ndathie thieta ri ndakirutirwo ngothi ici ciakire guku kuona na kara gaka kari kaune gaka ni gutumwo gatumirwo riu ndakirutirwo ngothi ici ngirutwo ngothi ici na ngituika ona gwarutwo ri gucoka gukioho na haha ndatumirwo ndigi kindu haha ndatumirwo kindu ndigi ndiginya ndatumirwo ndiginya ugicoka ukioho kuguru treatment iko hana atia kana wathondeka gwatia tondu riu ri kuguru urauga nyama ciari nguu nyama ri ni ngothi ino wona koguo ri ngothi nyama iria ciakire thuku ri ciarutirwo na wana ciarutwo ri ngirwo gucoka thieta after 72 hours icio ni thikũ ithatu no nikwaremire ndiahotire gucoka ihinda riu ihinda riria ringi hindi no ngene ndagithambagio kama kawaida na gukohwo na kuguru kuu ni tuge gwathambio tondu kuguru ni kwauraga muno tuge na ihinda riri ria gutwarwo thieta ria mbere ona ndatwarwo ona kungana ndangaraga muno ndangaraga muno koguo ni kwaurite muno ona kundu ndathiite ndina ngitwarwo thieta rita ria mbere ndari na tungimwita atia thakame yari 11 niacokete thi biũ niacokete thi biũ ihinda riri ringi ria keri gicoka gutwarwo ri tukinyi nona kinyia mamu gicoka gutwarwo ndari na 8 na menya ni gwakinyira handu riu ngirwo no nyongereiru thakame na njuria atiriri haha werwo uguthie thieta after 72 hours wacoka waga guthie ri werirwo niki giatuma waga guthie after 72 hours ndagitari akwirire niki tuge kihinda kiu kwario ya kuriri yani twere uria ndagitari akwirire ndingihota kweretha tondu ni tuge no akimenya kana ingi wa andu no atihota kuga hau tondu ndihota kwaria ma ndahota kwaria maheni aya ndiahotire gwika ati ku explain uri kiagiria uthie ndihotire guthie ihinda riria ndahotire guthie ringi thieta ri kuguru guku gwakwa no gwakinyira handu ri no na ndagire gucoka after 72 hours ndiahotire guku gwakwa no gwathire na mbere na guthuka kuguru guku gwakwa no gwathire na mbere na guthuka muno riu gwikinya handu gwikinya riu ni December inene nona guku gwakwa guku ni kwairire nona guku ni kwairire kiiririra guku ugituika ni gucokio thieta ringi ndia gucokio thieta ni tuge ndio ni kwagometwo kama kwaria ria kuri heana uhoro wothe ona ihinda ria ngitua guthecwo cindano zuene gwakinyire mweri 15 December kindu ho 17 ndimenya muthenya wega no ni December gatagati-ini ndiona hau ni kindu 17 hau ni ndatwarirwo
theater ona monire kuguru guko ni kweherirwo muno ona na ngitwarwo theater no naigua thakame yari o nini riu yabindire nderirwo no tigire ndagirirwo thakame theater na kuguru guko riu ngirwo riu ano agotheco he kugonio kuria mundu wa kuguru ria agonagio hindi io tia na aria mathecaga cindano io ndatukire wa kugonio ndi wothe anda githondekire to kuguru hunu ni gwathukite biu tuge riu na watu kurutwo nyama warutirwo ciothe riu riri ureka operation thithemba riu ningi riri wacoka theater akeri warutirwo ciothe ici ningi ciakwa to ni ithukire to ni ciathuka nona ona nyama ona yo ngikiiga ni ithukaga ni njui guo rauga ni ithukaga riu ni gwakirutirwo nyama ciothe na ni makirikirie nie riu niona ndamakite to niona riria ndokirire kama kwarigo ria kwima maitwo ma ndarikirie na makinjira he karo ni twakurikia kindu kia mbere gukira ndokirire nyone atiriri kana gutinio ndatinio kugoro kana pole mwiroreri ruo rwiragwo rutiguanagirwo ni raigua agitariria rugano rwake kundu kungi arahinda ni tondu wa kurigwo egutariria atia but ni ugwati ukorete hindi urabatara medication nduramiona tondu ringi ni kugometwo kana ni tondu wa itumi itiganite riu mamuri warora ukikora kuguru kwiho no titakuri uratigite ndarorire niguo yani tuge wiumererie tu wia hinya ngohoete Ngai ahe kumereria wia hinya tuge ne ndarorire kuguru gwakwa ni andairaga ngukira ngorendire kuguru no hindi io ni tuge hindi io ndirio ndawa ndithirite biũ ya kugonia nona ngiukira ndonire hindi na kuguru ri no gukoma ndakomire tondu ndakinire ngiona ndina kuguru pole wiumererie Ngai ena hinya na mwiroreri kwi maundu maumbaga mundu ugakora ati kuguru ndona ndina kuguru no ndakenaga Ngai ati kuguru gwati gutinie twagithire ndagithondekwo na wana wagithondekwo ri riu tigũtwarwo handũ ha gũtera nĩgetha gĩcokio wodi ndagĩcokirio wodi tuge hĩndĩ ĩyo tuge nĩ kĩndũ nĩ December 17 tondũ tuge tukĩrĩa thigũkũ ya 25 ndarire na ruo rũingĩ riu wacokio rĩngĩ thutha wa kĩrĩa tuge nĩ ndathondekwo na ndacokio wodi no nĩ ndarĩ na ihinda iritũ tondũ na thigũkũ na ndiarĩkaga ndiarĩkire tondu ona ũrĩa na ruo na nyama nĩ ndute rĩu na tinjĩkĩre ingĩ hĩndĩ ĩyo nĩndaigua heho mũno gwathambia namenya ona gũgĩthambia ndaiguaga gwakana tarĩ thitima hamwe na thitima ciĩkaga atĩ inyitanaga igua tarĩ thitima no tuge ndakĩthigũkũ na ihinda iritũ tũgĩkĩrũgia mwaka wega wa thibitarĩ no ona twarĩkia ona twarũga mwaka-rĩ kwĩ January-inĩ ndingĩririkana kwarĩ cigana rĩ ngĩrwo rĩu rĩ ona nĩ January-inĩ kĩndũ 15 hau na no nginya ndagĩtarĩ mambĩrĩrie gũkũharĩria ndakĩriũa atĩrĩrĩ na rĩu tondũ ndũrĩ na thakame rĩ nĩũrabatara gwĩka atĩa kũiyũrio kũgũrũ ona nĩ January ngĩrwo rĩu rĩ twethe ngiri 20 ona ngacoka ngĩrwo nĩgetha
ũiyũrio kũgũrũ ndũrĩ na thakame, koguo rĩ ũgũre ndawa ya ngiri na thiri nĩgetha hĩndĩ nona ũthondekwo na ihenya kũgũrũ kũu gũtigĩke atĩ no tũkaria ũrĩa kũrĩ ndiarĩ na mbia asa ona tigiti mũthuri wakwa wona wa thĩna koguo rĩ nĩngũririkana ndagĩtarĩ ũrĩa wathondekaga akĩnjĩra atĩrĩrĩ kana ndĩke andũ aitũ mathamio mandware Kijabe mwana niĩ ona akĩnjĩraga nduĩka gwĩka atĩ nduĩka gũthiĩ Kijabe ona mbia mwĩroreri wa Gĩthaku TV ndirĩ na mbia tondũ ona mũthuri wakwa agũka kwarĩ thĩna tondũ mbeca ararutĩra mbeca nini nona nĩ tuge ingĩ ta akoretwo ingĩra wĩra oro ũguo mbia iria onaga citingĩiganire irĩo njoke thibitarĩ tuge nĩ akĩrutagĩra ona rĩngĩ kũrĩ mũndũ gũkĩiguĩra tha agakwĩra ngeici ona tuge tũhotire gwĩka atĩ ahotire gũkorwo akĩndora ũguo kĩrĩ ona agũka na rĩngĩ nĩndandĩkagĩrwo ndawa cia kuongerera thakame nona ona tuge ngima kũrĩa tuge gũcokia thutha ngima ipicĩte tuge ndarĩ nake ndethũkũmĩire nona kĩu nĩkĩo ndahotire kwĩnyitĩra nakĩo igũrũ wĩgiĩ kũgũra kĩndũ ta ndawa nĩũbataire ũthimwo thakame nĩ thakame ĩyo ũgũthimwo rĩmwe nĩ ibuku-inĩ mũkerĩhĩra nona no nĩtwagĩthire o ũguo na mathĩna nginya aragĩtuĩka agũgĩtoria tondũ kĩhinda kĩu ona kwona nderirwo ndĩhe ciringi ona ngiri ona 10 tuge ndiarĩ na nĩguo ndatarire ngĩona nĩma nderwo thiĩ Kijabe ona mbeca cia kũnduta gũkũ rĩ tirĩ nĩgetha hote gũthiĩ kũndũ kũrĩkũ gũthiĩ kũndũ kũrĩa nĩguo ndaugire atĩrĩrĩ o ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo rĩ Ngai ũkĩrehwo gũkũ rĩ arĩ na gĩtũmi ona he kĩhinda gĩakinyire ngĩrwo atĩrĩrĩ nĩ makinyĩte handũ ngerwo tũthamie gũkũ rĩ tũkwatware kũndũ kũngĩ no rĩu nĩguo ndarũrire ngĩona atĩrĩrĩ handũ haha rĩ ngakora ndarĩ na mbia arakomba nĩguo ndaugire ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo gũkũ nĩkuo kona na gĩkuĩre nĩgwakinyire tuge na andũ moka na makaiyũria na magathiĩ nĩndatigwo ndĩrĩ na kĩeha no gwakinyaga ihinda rĩa kũiyũrio thakame ĩgacoka thĩ gũgatuĩka ihinda rĩa gũkinya rĩa kũiyũrio thakame ĩgacoka thĩ nona ndiahota gũthiĩ nĩguo rĩu tuge rĩu ona tuge na kũgũrũ gũkũ rĩ no ndagĩtarĩ wĩrutĩire akĩnjiũria ndagĩtarĩ cia Kiambu rĩ nĩcio cianjetheire ndagĩtarĩ okĩanjiũrie akuma Kenyatta ndagĩtarĩ wetagwo Eric eyũkage kũihũria mũno he ndagĩtarĩ wamũthaithire mũno etagwo wa ng'ombe tondũ ona ũndũ ũyũ nĩndĩramũhũrĩire niĩ ndĩreciririe ona tondũ nĩndĩgĩikarire nyũmba mũno kanjĩra karona weka wega mũno Ngai ateithie tuĩke wa gũthondekwo mwĩroreri wa Gĩthaku TV hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aragera maũndũ ta maya nĩ maritũhagĩra mũndũ na rĩrĩa ndanakorwo ngĩka show cia nguraro cia mũtũrĩre
ndacemania na ũndũ hana ta ũyũ, no nĩngwenda ngwĩre atĩ harĩa hothe mũndũ akoragwo akĩgerera, ona angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũragerera maũndũ ta maya, Ngai nĩ arĩ na gĩtũmi na nĩ arĩ na njĩra ĩrĩa athondekete ya gũkũruta ruo-inĩ rũu. Ndĩretĩkia atĩ bamĩrĩ ya Gĩthaku TV no tũhote kũnyitanĩra tũteithie mũtumia ũyũ, tondũ akoretwo akĩgerera ruo rũingĩ na ũritũ mũingĩ. Ũguo no tũhote kũnyitanĩra tũtigĩrĩre kũgũrũ gũkũ nĩ gwathondekwo na nĩ acoka wĩra-inĩ wake na nĩ anjia kwĩrutĩra wĩra. Na tondũ nĩ ndĩroragĩrwo nĩ ndagĩtarĩ mena ngoro njega ta ndagĩtarĩ ũcio wĩtagwo Eric na wa ng'ombe ũcio ndaigua na angĩ, angĩkorwo wĩ hau na wĩ ndagĩtarĩ na no ũhote gũteithĩrĩria ũhoro ũyũ, ndagũthaitha ndĩ mbere ya Ngai, ĩtĩkĩra, tondũ nĩ njũĩ ona wĩ ndagĩtarĩ nĩ ũrĩ space ya gũtungatĩra Ngai. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre kwĩyumĩria nĩgetha tũteithĩrĩrie mũtumia ũyũ nĩgetha aume ruo-inĩ rũrũ aragerera. Rĩu mamu rĩ, nĩ wauma thibitarĩ na rĩu wĩ gũkũ, life ĩkoretwo atĩa kuma hĩndĩ ĩyo? Nĩ ngoretwo ũguo na ihinda iritũ, ona tuge no wona rĩngĩ, tarĩu tuge kana gaka ndagũthirwo nako na getoro kaikaraga na mũirĩtu wakwa, tuge ndĩrakorwo na ihinda iritũ tondũ ona marĩa othe mathiĩ ngatigwo ndĩ nyika, no njetereire atĩ nginya rĩrĩa ndoka gwĩka atĩa, kũrugĩrwo. Ndĩrakorwo na ihinda iritũ tondũ ndigĩhota ndirĩ ũndũ ũrĩa ingĩkĩra. Ndĩrerirwo atĩ nĩ ũikarĩte ihinda inene mũno ũtarĩ nginya wakorwo na ihinda ũngĩota riũa. Mũno kaba kwaria ma, kaba kwaria ma, tondũ niĩ ti atĩ ngoragwo ndĩ mwerũ, ona kana wone kana kau rĩ, kana kau nĩ kohana, no nĩ tuge niĩ ngoragwo ndĩ chocolate, ndikoragwo ndĩ mwerũ ũguo. Gũkũ njerũhĩte nĩ ũndũ wa gũikara nyũmba ihinda inene. Niĩ ona ndiroria maũndũ manene ta hone hote gwĩtwara. Na ndũgĩtũhutĩrie tu tũrĩkĩrĩkĩrĩrie ũguo tũrĩkĩrĩirie ũrĩa warutaga wĩra na kũrĩa wageraga ũguo, nĩ kũrĩ andũ hihi marutaga wĩra nao angĩona matirĩ maigua nĩ warwarire no kwaga makwagire tu. Kũrĩa ndendagia, tuge ndendagia kũrĩa IPZ, arĩa twendagia nao, andũ arĩa marutithanagia wĩra, kũrĩ andũ wagũragĩra arĩa ndagũragĩra nĩgetha ũthiĩ wendie na kũrĩ andũ wendagĩria ta korogoco ndagũragĩra Steve na nyina wa Mbũi. Aguo andũ a korogoco nĩ makũĩ, andũ a korogoco nĩ manjũĩ. Kũrĩ andũ marutithanagia wĩra nao mwathiaga nao mũgĩthiĩ kũgũra indo. Tuge mũtumia ũcio mũtumia nyina wa Mwangi nĩ oĩ, ona tuge ona nyina wa Mũtuĩri ona twathiaga nao kũndũ kũmwe thoko. Nĩ wega. Thoko ciria wathiaga na ndambĩrĩirie na korogoco, ngĩthiĩ Marigiti, ngĩthiĩ Mũthurwa, ndarigĩrĩria na Gĩthũrai. Gĩthũrai ya Fortify? Ya Fortify. Ũguo Gĩthũrai nĩ ũĩ biũ? Ta rĩu ona nyina wa Kimu nĩ anjũĩ, na aruti ake a wĩra, na mũndũ wĩtwo Dennis ndagũraga kwao, acio nĩ njũĩ marĩtwa mao. Tondũ nyina wa Kimu nĩwe warĩ mũno customer yakwa. Nĩ wega kũgweta. Na akorwo nĩ ona mũtumia wĩho wetagwo Judy, ndamũgũragĩra avocado. Nĩwe mũtumia arokaga akuĩte mwana. Ĩni. Kũgũra manjũĩ nyina akana. Na Marigiti, andũ ta tuge na mũtumia wetagwo Wangũ Njiri, na mũndũ ũngĩ ndagũragĩra hau wetagwo Njikace, na Njeri wa Thoni Melon. Acio nĩ manjũĩ. Good. Rĩu rĩ, njũria atĩrĩrĩ, haha twaingĩra tũgĩũka rĩ, hau nja wĩrĩgĩte kuma rĩ? Hau nyumaga ngĩtwarwo thibitarĩ. Kũrigwo nĩ thibitarĩ ũratwarwo tu? Hau nja kũu thĩ biũ. Kũu thĩ nĩkuonaga ndaikũrũka, na nĩ gũikũrũkio nona rĩu. Either nĩ thibitarĩ ũrathiĩ? Tene ndĩratwaraga njikũrũkagio, ndĩkũrũkagio na cuka. Na hĩndĩ ĩyo ndĩrakuanagĩrwo nĩ kĩndũ andũ atandatũ, andũ mũgwanja. No njuge Ngai nĩ aringĩte kĩama tondũ atĩ thaa ici, ona korwo thaa ici nĩ ndaigua kũgũrũ kũu kũnogete,
Aizi ndakuwa ni andu eri umwe guko agaikoroka. Okay. Mwiroreri mutumia uyu aikaraga ngoroba iguru guku Kariobagi North na not Mathare North. Weta area 2. Andu a area 2 guku nikuo mutumia uyu aikaraga na ni wega wi hau uri ugakimenyaga ati okorwo ni rahota kumagara ugota riwa kana nduri kindu muhuko umenya ni kirathimo kinene kia Ngai. Riu ndenda tuthie muno haria haturehire haha ni ati no twende tunyitanire na mutumia uyu gutigirira ati muturire wake ni wacoka ta kawaida ni athondekwo kuguru guku na niguo kawega tondu gutiri undu uremaga Ngai na ni njui ati tunginyitanira nie nawe that unity ni gutuma mutumia uyu atuike wa guteithika. Riu reke tuheo namba yake ya guoko ati ungienda kumukinyira atumia ni wega akihuragira mundu wakimuigua ruo ruria aragerera na thuri kamwe ni courage ni wega kwe ni courage mundu akigerera ruo rwa muthemba ta uyu ni wega tukuhe access ya gukinya kuri we mamu no nyende wiki atiriri uheane namba yaku kahora yaku ya guoko ati mundu angikuhurira uguo akuhurire Madam Carol ni we uhote gwika ati na kwina njira nema kwina njira Ngai ni atamaga njira ona haria hatari na njira. Sure. Namba yakwa ni 07 Tongera kabori mane getha igwike. Namba yakwa ni 07 24 462 733. Jokere ringi mwiroreri. Namba yakwa ni 07 24 462 733. Naona matuika kurugama na nie Ngai ni gutuika kumurathima na mwaramirie mihaka otaja besi. Amen. Yes, iyo niyo namba yake ya thimu. Mamu ni gwenda gukwira undu umwe. Maandiko mange maugaga atiriri thiini wa ibuku ria Ayubu ati ona hindi ugakorwo thinikanitio ukagwa ukauga ni kuoyanagwo. Uguo ni njui ni kuoyanagwo tondu kiugo kia Ngai ni Ngai na Ngai ni egukuoya na ni ukuhona. Kwina uhonio waku na nduguthira ni ukunjirite ati hendera ukinyite karia nigetha turikiririe kiria ikaria ati ukanji kugia na guko ni ndiraonaga no iko ni dawa hii reaction ndieriro ati ni dawa ndieriro ni infection na kwina dawa ndiranyuaga na ngihaka no kithe ndikianjitio guku guku ri hindi ikima guku ri guku gutirari riu haha ri haha ni gwikinyira kana mahindi haha ni mahindi mataikarite ki mataikarite uge kini kindu kingi different na kana kindu different. Okay. Ndagitari aranjirire ona ni mundu wina mwiri aige ni gukorwo ringi ndirathithina ringi muno kana kindu I can understand ajira kindu ta infection no akimenya cia mithemba mingi na utira undu Ngai atahonagia niguo cio ona ndakiona ni honu riu ni honu ndeo ri ndana ida iritu ta 24 ri na wina twana cigana tuvena twana na gutuika gikoini tutigitaraga tutigitaraga ciana ki Ngai gitire thina ni turi andu a Ngai turi andu a Ngai tugera ki Ngai-ini ni wega kuigua guo ati 24 mweri 24 ona ndaya na hinda iritu tone Dithemba ni ndacoketio thibitari tondu hindi iyo ni ciari na yani tuge ni ciacokete irathia urira igacoka ona kuruga watha ici ndingihota kuruga nyandu urugari ona ingirarire thigũkũ na ihinda iritu tondu ndathire na ngiheo ndawa cia kũmenya na cia kũhaka no ngiria 25 ri ndakire mwega hindi iyo ngithie 25 ri ndari na ihinda iritu tondu guku iranda icio ciarĩ njũru ciarĩ njega. You are healed in the name of Jesus. Amen. Reke turikiririe na riri na njaririe mwiroreri ni thengio ni gukorwo wiroreire na gutwarana hamwe na ithui. Tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni yetagwo Studio Mark arĩa marutaga wĩra wa kũhũra mbica, kuoya video mohiki-inĩ ona kuoya mbica cia aini kũrĩa hĩndĩ ya marashuti nyĩmbo ciao.
ungimeta no mahe wira undu ucio ni undu muthaka makoretwo me part ya Githaku TV na magakorwo makirugamirira tabarira citu na ni marutaga mawira mega na mawira metikiriku ona kuhura passport iria njitikiriku muno mawira mau ni mamarutaga na nio marugamirire tabarira eno ni ndacokia ngatho ni gukorwo wi hamwe na ithui ugitwirora na ugiturumirira undu ringenda gukuhoya we wiroreire ndagika eno ni ati thi hau kianda thiini wa YouTube channel eno ya Githaku TV urore handu handikitwo subscribe na namba ndune go subscribe hatiri kindu mundu arihaga ni free ni sari o subscribe na nigetha wonage tabarira iria ciothe turakurehera na Ngai witu ni ogwika wega na ni egukurathima ritwa no riria mundu ni macaria wa Wairimu tabarira ni nguraro cia muturire thiini wa Githaku TV muhetwa no ria ndehitire ngiuga ati ni ndaugire ndikaruta wira wa ngoma wa Ngai we muingi ukaga ruti shalom shalom shalom.